Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Kwĩna video ĩratrend gũkũ internet-inĩ. Moses Kuria egũthiĩte mathiko kũndũ fulani o gũkũ mwena wa Mount Kenya. Na hingo ĩrĩa aheirwo kanya ga kwaria, andũ monekana matinakenio nĩ ũhoro ũcio, na amwe mambia kumũrũrũka mathiko-inĩ macio. Nĩga video gacĩtwo na andũ aingĩ mũno nĩ makenete kuona atĩrĩrĩ, na andũ nĩ maronia politicians live atĩ we gũtirĩ ũndũ ũratwĩra, no maheni mũroka gũtwĩra. Gũtirĩ ũndũ mũratwĩra, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrasupport thirikari ĩno, na thirikari ĩno nĩ ithuĩ ĩratũhinyĩrĩria na nĩ tũhinyĩrĩirie mũno. Igakaga video ladies and gentlemen, then I'll be back. Na hena ciugo Moses Kuria arĩtie thĩinĩ wa video ĩyo. Moses Kuria arauga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa andũ mauga nĩguo marĩkaga. Andũ mauganga meke atĩa nĩguo marĩkaga. Andũ mauganga meke atĩa nĩguo marĩkaga. Tamana video ĩno ladies and gentlemen. Ma kimataifa nĩ ũndũ wa mathirĩ maitũ, na somehow bũrũri ũrĩa ũkuo no kuma gũthiĩ na mbere. He ũndũ tũratuire, inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũcoka gũtua ũrĩa tũgwĩka. Nĩ inyuĩ mũgũtwĩra ona tũrĩe ngima, mũkaigua mũthĩ tũkũrĩa ngima, ithuĩ nĩ ithuĩ atuge tũrĩe gĩtheri. Ona tũrĩe gĩtheri nĩ inyuĩ mũgwĩka atĩa, mũrĩtwĩra. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũcoka gũtua ũrĩa tũgwĩka. Nĩ inyuĩ mũgũtwĩra ona tũrĩe ngima, mũkaigua mũthĩ tũkũrĩa ngima, ithuĩ nĩ ithuĩ atuge tũrĩe gĩtheri. Ona tũrĩe gĩtheri nĩ inyuĩ mũgwĩka atĩa, mũrĩtwĩraga. Yesu Moses Kuria na maũndũ marĩa mathire na mbere. Ũndũ ngũmwĩra nĩ ũmwe. Mwanasiasa oka kwaria tondũ nĩ gũtũhenia maratũhenia. Ona mĩario tũiguire kĩario kũu no maheni. Ndeke andũ maumage magathiĩ. Na nĩ ngoria our religious leaders, atongoria kanitha, mapastors, andũ a mũtikamahe nabathi kanitha-inĩ rĩngĩ. Ũtongoria ũyũ wokire kumana na kanitha. Ũtongoria ũratũhinyĩrĩria. Mokire na Biblia, tũgĩthomerwo mĩhari ya Bible, kanitha-inĩ gwĩcagwo milioni ma mbia. Mbia ciarutirwo kanitha nĩ nyingĩ piũ. Tũkĩona ũyũ nĩ mũhonoki, tũkĩona ũyũ nĩ mũndũ endete Ngai, tũkĩona ũyũ ndangĩũka gũtũhinyĩrĩria. Thaa ici twĩkũ? Let's be honest. Atongoria a kanitha nĩ ndamũthaitha mũtikagerie kũhe politicians ya kĩrĩa nabathi kanitha-inĩ. Please, you will betray us. Tafadhali. Mũtikagerie kũmahe nabathi kanitha-inĩ. Milioni ici maroka kũruta kanitha-inĩ, mbeca icio no cia wĩici. Mbeca icio moka kũruta milioni ona nyingĩ nĩ cia wĩici. Nyingĩ ciacio nĩ cia wĩici. Ona mũngĩhota kuogerera mbeca ici maroka gũtiga kanitha-inĩ, tondũ no cirehe mikosi kanitha-inĩ, acanai nayo. Andũ aya tiganai nao, mũtikamahe kanya kanitha-inĩ, because maroka gũtũhenia, maroka gũtũheneria kĩgongona-inĩ, magoka o kũrumana kĩgongona-inĩ, na gũtirĩ ũndũ mekĩte. Let me ask you, for the past 2 years nĩkĩ gwĩkĩtwo? Let's be honest, nĩkĩ gwĩkĩtwo? Kuna project tũngĩrona na bado no tũrerwo mwathani agocwo. You see, our religious leaders, rekei tũtige kũhe andũ aya kanya, mũrũgame na mũrũgamo ũmwe inyuothe. Kwĩna arĩa mendete mbia, kwĩna mũndũ ũrerwo ndoka kanitha-inĩ gwaku nĩ gũgũtigĩra milioni cigana ũna, na milioni ici cigana ũna, ngiri cigana ũna nĩ ciaku. Kwĩkonta mita ĩmwe ĩyo nĩ yaku ĩ mũhunjia. Ahunjia aingĩ maratongorio nĩ nda. Mũhunjia ero ũguo auge gũka wacha wakuje. But let's not betray other people. Reke tũmeherie kanitha-inĩ citũ piũ, tondũ ti wega nĩ matuĩkĩte maũndũ matarĩ mega. Na ũrĩa andũ arĩa mekire mathiko-inĩ macio mekire wega mũno. Ũndũ ũrĩa wĩho ningĩ, atongoria aitũ, ũti mũndũ ũthiĩte Gĩthũrai kũrĩa andũ maroragirwo kũragwo. Hakuna mũndũ ũthiĩte kuona Babu Owino. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ Mũgĩkũyũ ekire?
agikuyu matire marathie governor wa Kiambu ni athiete onake maseneta a Kiambu ni mathiete ma MP ni mathiete where are they kana gwetigana kana maretigira ni maana ni mahetirie na mathiko re Githurai nda masabotaga financial bill no monio gaga bute kana mahetigira bono no athie Githurai urona maiga tigage makwena uru gwetigira yana mundu tendete muoyo wake na gwetigira mahetigira by the way na gwetigira na imagine wewe wa Kikuyu umubuge wa Gikuyu athiete aria kiria Githurai yau wajina metia but anyway atongoria Gikuyu ni magirwo gwikinya Githurai na to ona aya angi magaguthie deputy president nyinjine hetwo gitio ni agirwo ni gwikinya Githurai ni ashaka ya sister yake but still ni agirwo ni gwikinya Githurai ni horo ria urekirwo kuria na uhoro yo financial bill ni ukwenda uteanirio pio na nituge mwaka wa 2027 kweko ni gugakinya thirikari ino iho tugakinya hau ni guthi kumeinokia nothing more nothing less andu marakire magoti let's be honest magoti mari andu mareha house levy billions of money and NSSF billions of money magoti maingi besha nyingi but what have they done kwena mikobo what have they done let's be honest o subsidize fertilizer peke yake okay tiuru subsidize kiweke neke ito tiuru subsidize fertilizer no fertilizer peke yake they're collecting a lot of money but what are they doing with that money anyway nie ndamuri atiriri maoni manyu ni mariku uhoro uyu wahunjio guthi kanitha inyuĩ mũrawona atia uhoro uyu no agirwo gukorwo wiho ni magirwo kuheo kanya kanitha-inĩ let's be honest talk to Kikuyu podcast mujire kana ahunjia ni magirwo kuheo kanya kanitha-inĩ talk to Kikuyu podcast let's engage thĩinĩ wa harĩa comment section ujire are they supposed to be given chance kwari kanitha-inĩ we maoni maku ni mariku we urona atia tondu kanitha-inĩ nikuo twahena irio na tukiingira box maoni manyu no aiko inyuĩ murona atia anyway gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast na ndamũrĩ na gĩtĩo kĩnene mũno mũingĩre hau thĩinĩ wa channel yakwa inyuĩ mũrerorera mũtuĩke a gũsubscribe igetha to post channel ĩno ĩgrow nenehe makĩria thank you it is what it is ladies and gentlemen thank you very much amarathime